hari andu kuhura bara ya mwiri yuthi yuthi arĩa mauga atĩrĩrĩ meyũmagĩrĩria na scripture itarĩ thĩinĩ wa Bible ati delay is not a denial we ni ndigũcererwo ndĩyũmagĩrĩria na ciugo itarĩ Bible-inĩ nĩ njĩre mũndũ oko Njoroge Rafaeli niwe muthuri wakwa tiga kũnjarithĩria ciana cukuru oko Dr. Njoroge tiga kũtindaga mĩtambo-inĩ nĩ ndenda ũnjũrie na warega nĩ ngũkũria tondũ he kĩndũ kĩmwe njũĩ ndikwĩkĩra hinya na kiugo gĩtarĩ thĩinĩ wa Bible ati delay is not a denial koguo no ũhonoke na ũcerithĩrio nĩ ngoma no kũrwo wĩ mũhonoku na nĩ ũrahunjia ma no ũrathi magũrũ na mbura ĩkiura Ngai nĩaracagũra bona vokesiva Ngai nĩarauga andũ arĩa aganu maurerwo kwanja ũrathi harĩa ũkũigĩrwo nĩ mbura ĩkũringĩra ugiuka kana ugithikanitha oraine inogo na Ngai atigwa ri Ngai nikirioka kwira andu a Ngai ati ni kuri Ngai uragiragia maithori tondu Biblia yuga atire thĩinĩ wa Exodus 3 yuga atiriri ni njiguite kirero kia andu akwa koguo andu atigũtheka mathekaga ni andu a Ngai no ni mariraga no ni wamariragia ni mundu gwitwo Farao na hani ndenda kwira andu a Ngai ndariganĩirwo ati ni muracahithio ni ngoma Ngai ndariganĩirwo ati ngoma ya mĩbango bangĩte no akĩra Musa nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa andu akwa na no nginya wĩikũrũke wende ka ndwende I know kũrĩ andu nginya babacĩte nĩ tondũ wa kũmatwarĩra andu arĩa mena kiugo kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na hani ndenda kwira andu a Ngai harĩa ũrĩ amba ũkĩre abatika kuwa ndo kuhoya rĩngĩ abatika ndo kuwa ndo kuina rĩngĩ that njĩra no ĩno ndikana wakorire mũthako tũinaga tũnyitĩte igoti na haha thutha njĩra no ĩno ĩno ũguo nĩguo tũragia Ngai tũragia Ngai njĩra no ĩno mĩaka nĩ yaringa 25 30 40 na mũirĩtu angĩkinyia mĩaka 30 25 rĩ 26 nĩ ambagia kũruta karende karamuka karedi mahoya make nĩ matigaga kũhoya gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ atigaga kũhoya gũthiĩ matu-inĩ nĩ atigaga kũhoya kũgĩa ngari oragia Ngai Mwathani o gũkũ ndũngĩmbũra kĩmũndugu auga kĩmũndugu ndenda kũni Ngai nĩ arenda kũririkanwo auga Ngai ĩno nĩ mĩaka 25 yaringa 30 nĩ ambagia kũhũra aramu na ihenya mũno na hau nĩho macokagĩrĩra Ngai na ihenya na gũka kanitha tene yaringa 45 nĩguona mambi gũthambia 18 years nginya 25 matithambagia kanitha no akinya mĩaka 35 nginya 40 no thambagia nginya pulpit nĩ ndagũkuĩra nginya pastor ka briefcase na kũgeithia pastor maita maingĩ one kana anointing ĩyo no ĩkĩre bwana apewe sifa sana akinyia 40 nĩ aconjagia mahoya rĩu ndahoyaga Mwathani wa Ngai warĩa ahoyaga ta Gĩkũyũ woi Ngai cothĩrĩria rĩu ndenda Ngai oke enda Ngai acothĩrĩrie Mwathani nginya gwacio tondũ akinya 100 nĩ akinya 100 rĩu yawe ona ndenda Ngai oke nderaga Ngai oka era Ngai totangĩcothĩrĩria biũ nginya akĩongerera karwĩmbo karĩa tũinaga njagĩte kaũndũ kamwe ndane kangenie Mwathani woi ukona ita maithori no na mĩaka 18 20 ndaitaga maithori no akinya haha the same tondũ tĩ mũtumia wa Kristo he andũ tũtwaranaga na Ngai tukona Ngai nĩ ahũra cenga na Ngai nĩ ehitha ona tukiuga tũrĩ ndungata cia Ngai na hani ndĩakwĩra Ngai akĩhũra cenga he ciana cia Isiraeli igĩticia ciana cia Farao makimeraga ithuĩ tũtungatagĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na nĩ mũkũmenya Ngai witũ ahana atĩa magĩtunywo maturubarĩ indo cia gũthondeka maturubarĩ ũthiaga gũtica ngoma ũrĩa wĩ baya ũkehereria resources cia wĩra tondũ kĩu nĩkĩo ngoma endaga gũgũturithia na tondũ nĩoĩ character ya Ngai ngoma atũrĩte matu-inĩ na Ngai akiuga reke tũmbe mũndũ nĩ ngoma nĩyo warĩ among the signatory according to the kũringana na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Ezekiel 28 Ngai akiuga tũkĩũmba mũndũ ahana mũhiano witũ mũndũ wa mbere gũcaina nĩ ngoma akiuga tũkũgũtina ikara wega na ngũci nĩ ũndũ wa kũnegena nĩ kĩamwe me matũ mabage arĩa angĩ mainire imondeku na rĩngĩ iria yuta heri yakwa arĩa angĩ bwana apokee sifa sana arĩa angĩ magakorwo matiganagĩrwo rĩrĩ nĩ araihu